Wigayo tahotago ole ona kanare. Wigayo tahotago mede ona mede. Yes, rũrũ rwĩtagwo Sarah K. No reke nyambe ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kaunti. Kũu nĩkuo gũkũ nĩkuo ndĩ handũ hegwĩtwo Gatirima. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo Urimi Estate Farm. Gũkũ nĩkuo tũroka gũcemania na Mary oke tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrĩma ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo mixed farming. Gũkũ mwena wa Laikipia rĩ gũkoragwo kũrĩmwo indo ngũrani ngũrani. Kũrĩ arĩa mendete kũiga mahiũ, kũrĩ arĩa mendete kũrĩma mbembe, kũrĩ arĩa mendete kũrĩma mboco, kũrĩ mendete nyanya, kũringana na kĩrĩa we ngoro yaku ĩragũkenia na ningĩ thoko yaku ĩkĩrĩ mwena ũrĩkũ. No Mary arĩmĩte kĩndũ gĩgwĩtwo ngwaci na agatukania na matunda ma passion, na ona ningĩ rĩ kũrĩ ona indo ingĩ iria ahotete gũkorwo akĩrĩma mũgũnda ũyũ. Turenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Andũ aingĩ maigua Laikipia maiciragia kũndũ kũu nĩ gũkoragwo kwarĩte mũno. Ĩ hihi maĩ mao rĩ makorwo makiuma mwena ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ reke twaranĩrie na mũrĩmi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwandandũrĩre ndeto ĩno na wandandũku. Tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre mũgũnda tũmenye ũrĩa kũhana na tota mũtugo nĩ tũrenderea kuga nĩ wega tũikare tũrĩ atheru na tũikare tũgĩthambagia moko maitũ nĩgetha tũrũe na mũrimũ ũyũ kĩmiri wa COVID-19. Yes, jambo mama. Abu ke gufundithia cia corona. Na eno ĩngĩ. Salama sana. Rĩu rĩ, niĩ manjĩta kĩmiti wa Gĩtaũ. Na ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũka gũkorwo ngĩcera gũkũ gwaku na Gatirima kwanja. Na gũka nĩgetha hote gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ gũkũ nĩ kũtũrĩ. Thengio kĩmiti. Nĩ mbere nyambe ngũnyite ũgeni. Rĩtwa njĩtagwo Mary wanja wa mũthuri wĩtagwo Gĩcuru wa Kogĩ, na gũkũ nĩkuo gwitũ gwĩtagwo Gatirima na mũgũnda ũyũ witũ tũwĩtaga Urimi Estate Farm. Urimi Estate Farm nĩguo nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩ karibu mũno. Ngwĩciria ndagũkorerera haha na ngwĩciria no ndĩrona nĩ mĩrĩo ndiũĩ nĩkĩo gwĩkaga na nĩnjũĩ ona mwĩroreri nĩ arona hena mĩrĩo ihanda. Tũtarĩrie hihi kwa ũkuhĩ nĩkĩ gĩkĩ na nĩkĩo gwĩkaga haha. Kĩmiti ndĩ mũrĩmi na thĩinĩ wa ũrĩmi wakwa harĩ indo iria nyingĩ nĩmaga thĩinĩ wa mũgũnda nĩmaga ngwaci, na ngwaci nĩ mũmera nyonete nĩ ũrathiĩ ũkĩngenagia na koguo nĩkĩo ngũharagĩrĩria mĩrĩo ĩno nĩgetha ĩtuĩke ya kũhandwo. Na nĩ njũĩ mwĩroreri onake nĩ kũrigwo arigwo tũikũrũke nĩgetha gũgũteithia gũkua ĩno tũikũrũke ũnyonie harĩa tũgũthiĩ kũhanda. Mwĩroreri reke tũikũrũke kĩanda nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinya harĩa mĩrĩo ĩno ĩgũthiĩ kũhandwo, tũmenye ũrĩa arĩa othe manoria ũhoro wĩgiĩ ngwaci na cihandagwo atĩa na gũthiaga atĩa. Rĩu haha twĩna mũtaaramu nĩ egũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ngwaci. Tongoria na niĩ ngume thutha. Asante sana. Haha nĩ mwenjete mĩtaro. No nĩyo ndĩraharĩrĩria kũrĩa ndĩrenda gwĩkĩra ngwaci cia kĩmera gĩkĩ nĩgetha ĩgĩkinya mweri wa kana na wa kenda ngorwo na ngwaci. Wambagĩrĩria ha rĩrĩa tauga nĩ ngũrĩma ngwaci na nĩ ngwambĩrĩria kũhanda ngwaci wambĩrĩria ha tondũ nĩ njũĩ mũgũnda ndwakĩhanaga ũũ. Mũgũnda ũyũ witũ twambĩrĩirie kũrĩma ngwaci mwaka wa 2015 thutha wa gũkorwo atĩ thirikari ya county government ĩrĩa yarĩ kuo ihinda rĩa mbere nĩ yonire ũrĩa ĩngĩgeria gũteithia arĩmi na makĩria arĩmi aya nini, na koguo harĩ program yambĩrĩirio nĩ gavana ũrĩa warĩ kuo twetaga Honorable Joshua Irũngũ na yetagwo HIP na njĩra nguhĩ, na nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ ingĩenda gũkĩtarĩria rĩaugaga Household Economic Empowerment Program. Thĩinĩ wa program ĩyo yarĩ na component ya ũhoro wa ũrĩmi wa ngwaci iria twĩtaga cia vitamin A, yarĩ na ũhoro wa mbũri cia iria nĩ tondũ wa iria rĩa family, yarĩ na ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ iria twĩtaga cia kienyeji, na nĩ yarĩ na ũhoro wa kitchen gardening. Macio nĩmo maũndũ marĩa mamwe mambĩte kũnyitwo na njĩra nene, na nĩ tondũ wa protein rĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa ũrĩmi wa thungura. Koguo hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2015 nĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa program ĩyo hana ta coordinator thĩinĩ wa Laikipia County, na koguo
rĩrĩa maũndũ marĩa twageragia kwĩra arĩmi meke, ona niĩ ngĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe wa mũndũ ũrĩa ũreka maũndũ macio nĩgetha ona mũrĩmi ahote gũthoma kuma kũrĩ niĩ. Na koguo hau niho ndambĩrĩirie ũrĩmi wa ngwacĩ na njĩra ingiuga njĩra ĩgwete. Nĩkĩ kĩngĩ gĩkoragwo gĩgĩkũrio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wanyu? Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ tũrĩmaga indo mwanya mwanya, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma mbembe, nĩ tũrĩmaga matunda ma passion, nĩ tũrĩmaga nyanya ihinda rĩa nyanya, season ya nyanya yakinya, na rĩu tũgagĩkorwo tũrĩmĩte ngwacĩ iria ingĩkwĩra atĩ no ũke wage nyanya, no ũke wage mbembe, no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka mũgũnda ũyũ wage kĩndũ kĩretwo ngwacĩ, na nĩ ngwacĩ ĩrĩa twĩtaga ya vitamin A. Koguo no nyende kuga ngwacĩ ona kana nĩ makinya 20/20 ndũrĩ hĩndĩ ũngĩingĩra gũkũ wage ngwacĩ. Na ngwĩre Kĩmiti, niĩ breakfast yakwa kana irio cia rũcinĩ ndĩaga ngwacĩ, koguo nĩkĩo itaga gacigo kena ngwacĩ. Wakinya nĩguo harĩa rĩu ũigĩrĩirio gũkorwo ũgĩthondeka mũgũnda waku nĩgetha ũkorwo ũkĩhanda, twagĩrĩirwo gũthondeka mũgũnda wa ngwacĩ na njĩra ĩrĩkũ? Mũgũnda wakwa nyambaga ngatema mũtaro wa futi 1.5 wariĩ waguo, ũriku ngawĩkĩra inji 15, that is half a foot, na kuma raini kinya raini ĩrĩa ĩngĩ ngekĩra fiti 4. Wona ndatema mũtaro ũcio ndaruta tĩri, thiaga ngongania mahuti marĩa mothe me mũgũnda, akorwo nĩ mabebe marĩa ndĩragethete mbembe, akorwo nĩ kũrĩa kwĩna ria ngarĩtũgũta. Wona mahuti macio moma ngoka ngamara tarĩ mulching ndara no ngara na kũu thĩ, ngacoka ngacokia tĩri wa igũrũ. Ndacokia tĩri wa igũrũ nĩ njũkaga haha ndĩrahandĩra mĩrĩyo yakwa, ngakara kamũkaro ta ka sentimita 8, ngoka ngekĩra thumu, na thumu ũcio nũmaga ngundi, ngathiĩ ngĩkagĩra ndigithũkanĩtie na futi 1 harĩa ndĩũka gũthecereria rũrĩyo rwakwa. Koguo rĩu wĩra ũyũ ũrona rĩu mĩtaro ĩno mĩharĩkĩru ũguo nĩguo ndĩmĩharĩrĩirie, nĩgetha mũrĩyo ũyũ wakwa ndaũhanda hau nĩ ndĩramenya atĩ ndũrĩ hĩndĩ mbura ona ĩngĩnyiha, mahuti marĩa marĩ na kũrĩa thĩ no nginya marĩiga maĩ marĩa marĩ na kũu. Koguo maĩ macio ona kwara rĩrĩa marĩgeragia gũkorwo makĩ-evaporate mũrĩyo wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũrĩaga maĩ. Wa kerĩ nĩ ũgũtuĩkanga ũtuĩke thumu, koguo na njĩra mwanya no ngũkorwo ngĩthondeka mũgũnda wakwa. Gathumu gaka ndekĩra haha nĩ tugaga ũngĩenda kĩndũ kĩega hĩndĩ ciothe no nginya ũkĩhũnie, koguo nĩkĩo njĩkĩraga thumu. Na thutha wa ihinda rĩa 1.5 kinya mĩeri 2, harĩa ndĩũkaga kuga atĩ nĩ ndĩrathikĩrĩra rũrĩyo rũrũ rwarĩkia kũgwata na kwambĩrĩria gũtamba, ingĩona hena ũbatari nĩ njũkaga na kabataraitha ga 1717 ngekĩra ngiramu 10 o harĩ rũrĩyo, nĩgetha ngwacĩ icio ciakwa nĩ ikahota gũkorwo ciĩ ngwacĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ thoko, ũndũ itagũkorwo na ngwacĩ njeke nyingĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ kũmwe na kũmwe nĩ ũgũthiĩ ũgakora mĩrĩyo nĩ handagwo na njĩra mwanya. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndakwĩra twarĩ na program ĩyo nĩ harĩ handũ twacerire na tũkĩrwo rũrĩyo rwagĩrĩirwo nĩ kũhandwo kuma mwena ũrĩa rũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ twekire ũguo tũkĩgeria kũrĩma na njĩra ĩyo, no thutha wa gũikara nĩ tuonire ũndũ ũcio nĩ ũratũrehera moritũ mwanya mwanya, tondũ ngwacĩ ĩyo nĩ yagaga gwĩkĩra wega ngwacĩ nyingĩ, na ũgacoka ũgakora ngwacĩ ĩyo ĩkĩenjwo nĩ ithũkaga nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa cirenjwo. Koguo nĩguo twonire tũcenjie mũhandĩre, twĩkĩre rũrĩyo rũrũ haha igũrũ, nĩgetha rũrĩyo rũu ruothe rũgĩkĩra ngwacĩ cirĩũkaga rĩu kaingĩra gũkũ tĩri-inĩ ũndũ itarĩthiĩ na gũkũ harĩa ũgoka kũhurĩria na icembe kana na kĩrĩa ũrenja nakĩo, koguo ndĩngĩtemwo. Mũrĩyo maita maingĩ ũngĩthikĩrĩria andũ ũtugagwo nĩ andũ arĩa marĩ ũhoti mũnini, koguo ona hĩndĩ ĩrĩa mũrĩyo guo mwenyewe ũrarĩmwo nĩ ũrĩmagwo ũtararorwo mũno, na no njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi ndarabatara gũkorwo arĩ na ngiri 3 cia kũgũra fertilizer atĩ nĩgetha ahote kũrĩma ngwacĩ na mĩrĩme na njĩra njega. Mahuti maya ona maya njĩkĩrire, ona ko mũrĩmi no wage kĩndũ kĩngĩ, o mahuti macio akamatũgũta akamaiga handũ magatuĩkanga, magatuĩka thumu, agoka agekĩra, nĩ aigania kũrĩma ngwacĩ yake, ngwacĩ ĩna njĩra njega. Wa kerĩ no tũrathiĩ tũkĩragwo o ũrĩa tũrathiĩ,
nĩ tondũ wa kũrĩa mĩrĩre mĩega, tũnyihie ũhũthĩri wa mabataraitha marĩa mena chemicals kana ona ndawa. Koguo nĩkĩo itendaga gwĩkĩrĩra atĩ kũhũthĩra bataraitha icio ndũrũ. Ndiũĩ kana nĩ variety irĩkũ ingĩ ũngĩkorwo wĩ nacio gũkũ ona kana wanacemania nacio thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa ũgĩkoretwo mũgĩthomera ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa ngwacĩ. Mĩrĩo ĩrĩa ũngĩũka gũkũ gwakwa ũkore nĩ kũrĩ mũrĩo twĩtaga Bungoma, nĩ kũrĩ mũrĩo twĩtaga Kebu 10, nĩ kũrĩ mũrĩo ũngĩ twĩtaga Ken Sport, na nĩ kũrĩ mũrĩo twĩtaga Tainang. Na harĩ mĩrĩo ĩyo yothe rĩ, ĩrutaga ngwacĩ mwanya mwanya. Na no ngwĩre atĩ mũrĩo ũrĩa tũrarĩma mĩrĩo mĩingĩ ĩrĩa tũrĩmaga mũrĩo either wĩna yellow thĩiniĩ, ngwacĩ thĩiniĩ kana orange, tondũ ĩyo nĩyo dalili ĩrĩa ya gũkuonia atĩ ngwacĩ iria ũrahanda kana ũrarĩma ciĩna vitamin A. Hihi ingĩenda kũhanda ngwacĩ yakwa ingĩagĩrĩirwo gũkorwo ngĩetha mũrĩo kuma kũ? Twĩna maofficers a ũrĩmi gĩcigo gĩaku kĩrĩa ũrĩ, nĩ wega kũmarĩria na nĩgetha makwerethere mĩrĩo ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩma, ĩrĩ ya ngwacĩ, ĩrĩ ya mahiũ, kana ona ĩrĩa tugaga atĩ nĩ ĩrakũhe indo ciothe ĩrĩa twĩtaga ya dual purpose. Meharĩrĩria ma ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩharĩrĩria gwakinya nĩ kũhanda mĩrĩo yaku. Tuthiaga tũkarora mĩrĩo itũ gĩcigo kĩrĩa tũrenda kweheria, tũkĩmĩtwara kũrĩa tũratwara tondũ no kũrĩa andũ magĩraga ya mahiũ, tũgatigia harĩa tũrenda kũruta mbegũ ya gũtwara hau hangĩ, na koguo tũmĩtuaga tũkamĩhe thikũ 2 kana 3 nĩgetha yambe ĩnyihanyihio maĩ marĩa maingĩ yuma namo, na nĩgetha ndoka kũhanda ndũkwamba kũhohera harĩa ũrĩ, ũkwambĩrĩria o gũthiĩ na mbere na kũgwata kũringũra. Thutha wa kũhandĩrĩria mũrĩo ũyũ tĩri-inĩ ũguo rĩu tondũ waingĩra tĩri-inĩ rĩ, hihi rĩu nĩ ũyũ ũgũthiĩ ũkũrĩte kana gũkũ nĩ gũthiaga gũkiuma ngwacĩ ingĩ, kana no ngwacĩ no ĩno ĩmwe tu ĩkuma haha rĩu haha thĩ? Nĩ kĩũria kĩega. Bwana Kĩmiti, hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mũrĩo witũ haha, thutha wa mweri ũmwe na nuthu nĩguo ngwĩrire tũkaga tũkaũthikĩrĩra, koguo ũgũkoma ũguo twaũthika wothe, na twaũhanda nyambaga ngaũthika nuthu yaguo nĩguo. Rĩu koguo waraiha ngũka ndĩũreheire haha mĩena-inĩ ũyũ, na kuma ĩngĩ gũkũ thiĩ ndĩmĩtwarĩire ũguo. Koguo nĩ kuga ngwacĩ ndĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe, ngwenja ngwacĩ gũkũ guothe ĩthiaga ĩkĩrĩte rĩ mwena ũyũ na mwena ũcio. Koguo harĩ gĩtina kĩmwe no ũkore nĩ ũraruta ngwacĩ 4 kana 5. Ĩno rĩu neno nĩ kũruta njahĩrĩra ingĩ ici hithe ndĩrona nĩ raruta thuna ici nĩcio ndĩũka ndĩcithikĩrĩre nacio ciambĩrĩrie kũruta mĩrita ciĩkĩre ngwacĩ. Hau nĩho tũgũikĩria.